No wokĩra ũkaina kũrĩa kwĩna irĩma, gũthiĩ ngĩmomoraga, gũthiĩ ngĩmomoraga, gũthiĩ ngĩmomoraga kũrĩa kwĩna irĩma. Gũthiĩ ngĩmomoraga. Gũthiĩ ngĩmomoraga. Gũthiĩ ngĩmomoraga. Ka mũico no kĩũria ngũria bishop ngĩrĩkia, tondũ nĩ njũĩ mathaa no mathiĩte, na gaka ngũria nyina wa Asen, Joy. Joy nĩ kairĩtu gakwa, na kairĩtu gakwa nĩguo getagwo Joy. Nĩ twarĩkanĩrire atĩ rĩrĩa ndathomithagia kũrĩa rendio-inĩ, ndathomithagia ngarĩhia, ndamarĩhagia ngiri 50 kwarĩria atumia. Rĩu thikũ ici matindĩhaga, nĩ kũnyandĩka manyandĩkire permanently. Koguo Joy, tũkĩrĩkanĩra nĩ ũkũbanga semina ya atumia maiyũre kũrĩa kanitha headquarter, ũnjĩte njũke tũmarĩrie, tondũ ona nĩ ngĩkũrire Joy, no mũhaka wĩra ũyũ tuone andũ a kũnengera akwĩraga atumia, na tondũ nĩ ndonire wakinyũkia gakinya kau, thũ cia ũhoro wa ma ikĩenda gũgũcokia thĩ. Ngĩra boy ĩno waga kũnyitĩrĩra kairĩtu kau, maithuĩ nĩ twathira. I salute you atĩ nginya hau twakinyire, you made Joy who she is today. Joy, ndakwĩhĩtithia na thwariga cia mĩgoma ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga, mwaka ũyũ ndũgathire tũtigakinye mweri wa ĩtano ũtanjĩtĩte semina ya atumia, na ti ũteti, ũteti ca, tũke twarie ũhoro wa mũtũrĩre, atumia matukanĩte, atumia single, atumia arĩa mateirwo, atumia acio arata bishofu a ndigwa, na atumia acio angĩ a my husband, othe hamwe ũmaiyũrie kũrĩa. Bishop Ben agoka atũhe kĩrathimo tu, hĩndĩ ĩyo nĩwe ũgakorwo wĩ gĩtĩ-inĩ, na ndakwĩhĩtithia na thwariga cia mĩgoma atĩ kĩu gĩthomo no mũhaka tũthome na atumia ate haya ndakaribishwo nĩ atumia. The ball is in your court. Bishop agoka atũhe kĩrathimo, nawe tũtigĩrwo nawe tũhe atumia ũhoro, na warĩka ndĩmahe mũcere na mboco, tondũ nĩcio ngĩraga kũrĩa ngauga no mekũrĩa, mũkũrĩa mũcere na mboco. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Joy, tũtigakinyie mĩ tũtarĩirie atumia, na ti siasa, it is a rally ĩgakorwo live, na tũtirĩ ũndũ tũkaria wĩgiĩ ũteti tiga ũhoro wa mĩtũrĩre. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Bishop Jen, nĩ ngũhoyagĩra Ngai. Asante. Na nĩ ũngenagia. Thank you. Twĩ maũndũ maingĩ mũno tũhanainie nawe, na twaciarirwo Januari. Ĩĩ. No ndĩronire waciarirwo ndĩ form 1. Rĩu ndagũthaitha, please, tũheane itĩo. Let us appreciate Thank you. our woman rep. Tũmĩhũrĩre wa mũratha rũhĩ rwega. Kĩrĩa njũĩ. Wa mũratha. Andũ akwa nĩ moĩ rĩrĩ kĩgongona tũtirũgamaga moko matheri. Ũka ũka ũka, Pastor Kim, nĩgetha wamũkĩre kĩrĩa mũtarĩ. Ũmũthĩ ndĩroka kuongerera na ndinarĩkia. Nĩ mwanjĩra mũndũ wa fire si fire arĩa mbia cia kanitha. Anĩrĩrai njigue. Arehe gũkũ inyuĩ. Haya, niĩ mwene nĩ ndoka, kawĩra karĩa gatigarĩrĩte nĩ ndarehera 20,000. Nĩ wongererwo 20,000 nĩ our women rep. Ngai witũ arokũrathima na Ngai agwĩke wega. Ah, ũndũ ũrĩa mũtakoragwo mũĩ, ah, wa mũratha ahikĩtio nĩ mũtungatĩri, na kwao nĩ gũbani kũhana o gwakwa. Mũthuri ti mwaria mũno, mũtumia nĩwe mwaria mũno, na kuo gwitũ fire si fire nĩ ũyũ, nake Reverend Joy agakĩhorerera, no Ngai abangaga ũguo nĩ ũndũ wa harĩa ha mũthuri angĩnegena nũ ũngĩhoreria ũngĩ. Rĩu nĩ ũkenda kũmenya kĩrimũ nũ mĩcio we na I'm speaking about that God. Bwana Yesu atukuzwe. Ngai Ngai ũheaga mũndũ another chance of life, agakũhe another chance of ministry. Andũ meciragia we nĩ wathira, ndũkoneka rĩngĩ, makona ũgĩkunũrwo ũguo ũgatuĩka bishop. Huyu Mungu tunayeabudu ni Mungu anaweza kukufanyia mambo watu wabaki kama wameshangaa, na hilo jambo haliko mbali. Ah, ninaomba huyu Mungu akutendee jambo litakalofanya watu kama wameshangaa. O ũguo marigagwo kũrĩa warutire thĩna, marigwo kũrĩa waruta mbia. Praise the name of the Lord. Ayubu 5 verse 19. Na ũkĩ ũthomere haha tiga gwĩtigĩra. Ayubu 5 verse 19. O ũguo marigagwo kũrĩa warutire macuĩrĩ moru, marigagwo ũraire kũ wigi. Bwana Yesu atukuzwe. Ĩ o ũguo thiaga magũrũ maugaga athiaga ta mahiũ, marigwo mũtumia ũrageithĩka na honi-rĩ. Tũtungatagĩra Ngai ũngĩka maũndũ marĩa mateciragio nĩ mũndũ no mekĩke. Praise the name of the Lord. We serve a God who can do exceedingly abundantly above all. Nona above all. Above all nĩ Ngai ũngĩreka nginya ũhikio wĩ single mother, ũhikio na ciana ithatũ. Na ũkageria nginya kũiguithia kanda ĩyo nĩ ndĩ ciana ithatũ, ĩgakwĩra ti cia nyoka, ti cia nyoka. Ata ciana ti cia nyoka, ti cia nyoka. Ũrageria kũmũiguithia nĩ ndĩ ciana ithatũ, ah, ti cia nyoka we. Ciĩ sawa we, tigana ciana. Eh, eh, tondũ nake ndarĩ na mathaa ma gũtinda akĩgĩa ciana. Arenda ici ready made. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nakuo werũ-inĩ nĩ kũrĩ gacĩra gatarĩ konwo nĩ nderi, na nĩcio iciereraga igũrũ. Gatirĩ konwo nĩ kĩana kĩa mũrũthi, na nĩkĩo gĩtũraga gĩcangacangĩte kũu hau kĩanda. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, gacĩra kau ndĩkaigĩire andũ arĩa manjũĩ, gacĩra kau ndĩkaigĩire andũ arĩa manyendete. Ndĩrenda gũtangatha atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ kũrĩ andũ mekũgera gacĩra maigĩirwo nĩ Ngai gakamaumĩria, nĩ kahithĩtwo njũhĩga, nĩ kahithĩtwo andũ arĩa imenyi. Gacĩra kau kaigĩirwo andũ arĩ muru, na nĩ mũgagatonyera. Bwana Yesu atukuzwe. I am speaking about that God. No wage kũmenya maũndũ maingĩ, no nĩ kũrĩ maũndũ Ngai witũ akwĩrĩire. Ah, reke makũnyarare ũmũthĩ, ah, reke magũtindĩke ũmũthĩ, no rĩrĩa ũkanengererio kĩrĩa wĩigĩirwo, ah, ona waigua makĩhũra story, mere ndienda kũmenya ũguo mũroiga. Ona magwĩta ndundu-inĩ ya njambanio, mere ndiroka, mere niĩ rita rĩrĩ ndĩrenda o kũmenya ũrĩa igũrũ rĩraria ũhoro. Praise the name of the Lord. Ndĩraheaga Bishop Kimani story ira amakĩte, aranjĩra athomete Bibilia mĩaka yothe no ndarĩ anyita ũguo. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa Hana wa Elikana aikarire akĩrora, onire mathabu-inĩ make mwana wake ndarĩ mũthuri-inĩ ũyũ. Aikarire agĩka mathabu akĩona mwana wakwa, tondũ o gathuri gaka gataranjiarithia noko karaciarithia Penina, ũguo mwana wakwa ndarĩ ha. Eka mathabu akĩmenya mwana wakwa akoragwo kĩgongona-inĩ, tondũ nĩho agaco. Akĩoya magũrũ agĩthiĩ Shilo. Athiĩ Shilo agĩturia maru, makĩrana na Ngai, nengera mwana tondũ nĩwe ũregete nake. Tondũ maandĩko harĩa mbere maugaga nake Ngai nĩ amũgirĩtie kũgĩa ciana, akĩmwĩra nĩwe ũngirĩtie, na tondũ haku nĩ haha, nengera mwana niĩ ndongwo na njĩtwo nyina wa Samueli, ngagũgũcokeria. Makĩgĩa kĩrĩko, akĩmwĩra niĩ kĩrĩa ndĩrenda no mwana, njehererio kĩnyũrũri gĩa gwĩtwo thata. Mwana anyonga na nyoneke nĩ ndaciara, nĩ ngagũcokeria. Makĩgĩa kĩrĩko. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ah, kĩu gĩikarĩtio kĩu wonagwo ta ũtarĩ, rĩrĩa gĩgoka kĩnyũrũri no gĩgathira. Maandĩko marauga rĩrĩa matindĩkania na Eli hau, nako Eli nĩ gũkũra gakũraga. Eli akĩmwĩra, we mũtumia nĩ ũnyuire? Akĩmwĩra, thikĩrĩria Eli, niĩ ndirĩ mũtumia muogogu na ndirĩ mũtumia mũkĩgu, nĩ kwaria ndĩraria na Ngai, na arĩ korwo no ũmenye ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yakwa. Hwaĩ-inĩ Eli akĩmwĩra, kĩinũke no kĩrĩa na wĩthambe, na Ngai wa Isiraeli akũrorere thĩna waku. Hana akĩgarũrũka akĩmwĩra amen. Maandĩko marauga naguo ũtukũ ũcio o maũndũ marĩa atũraga ekaga na mũrũme, o maũndũ marĩa no tuoneke ta twĩkĩte maũndũ kwa ihinda, no rĩrĩa tũkoima Shilo tũrabatara o rita. Rĩrĩa tũkoima Shilo, o maũndũ marĩa tũmenyerete gwĩka, rita rĩrĩ tũkameka twĩ na Ngai, rita rĩrĩ tũkameka mena ũhoti wĩigĩrĩirwo ho nĩ Ngai. Ah, No gũkorwo wanaiga nduka maita maingĩ, no rita rĩrĩ ũrabatara ũmĩke rita rĩmwe wĩna Ngai. No akorwo wanageria kũrĩma maita maingĩ, ndũrĩ wona umithio, ũrabatara o gwĩka ta Hana. Coka hwaĩ-inĩ, Ngai akũrorere thĩna waku, wĩke o rita. Maandĩko marauga agĩkoma na mũthuri wake na akĩoha nda. O maũndũ marĩa atũire, ũrabatara gũcoka rita rĩmwe ũrĩrĩ-inĩ ũcio wĩna Ngai wa mũtũrĩre. Wanageria kwendia mũtumba, ũcio noguo ũrĩrĩ waku ũrĩa Hana atũraga na gathuri gake. Ũrabatara ũthiĩ Ciro, ũgĩcoka ũguo ũcoke na Ngai o ũrĩa ũmenyerete gwĩka, ũwĩke rita rĩrĩ Ngai arĩ thĩinĩ. Weta tiga wĩigue ciugo ci haha Ngai aroiga. Ta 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 thoma hau ũrĩa andũ aya nĩ makũhũthagia, makũhoreirie maiki nĩ ũrĩa wĩigana. Ũyũ nĩ mũthuri na nginya mwana, my friend, eh? Mwakĩrie ehe. Ngai nĩ ũyũ wako mũthai, no nginya ũgũthe. Ayubu 5. Ayubu 5, humbũria na ndamũthaitha ona kaba ũcũthĩrĩrie ene, tondũ haha hena kĩũndũ itarenda gĩkũhetũke mũndũ warĩ muru. Praise the name of the Lord. Mũhari wa 19. Atĩ Ayubu 5. Mũhari wa 19. Mũhari wa 19. Ta thikĩrĩria ma na ciugo ici ũcioe na ũre nacio. Ehe. Nĩ arĩgũteithagia hingo ciothe rĩrĩa ũrĩ mathĩna-inĩ. Ta thikĩrĩria, mwaka ũyũ ndũrĩ maũndũ maingĩ ũĩ, no nĩ ũĩ Ngai nĩ akwĩrĩire atĩrĩrĩ, nĩ arĩgũteithagia hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ mathĩna-inĩ. Ndũkamakio nĩ thĩna gũka, makio nĩ Ngai kana nĩ arĩgũteithagia. Ah, ona mangĩgũikĩria thĩna ũguo, magũikĩrie gathurupas, tiga kũmaka no No wokĩra ũkaina kũrĩa kwĩna irĩma, gũthiĩ ngĩmomoraga, gũthiĩ ngĩmomoraga, gũthiĩ ngĩmomoraga kũrĩa kwĩna irĩma. Gũthiĩ ngĩmomoraga. Gũthiĩ ngĩmomoraga. Gũthiĩ. Ka mũico no kĩũria ngũria bishop ngĩrĩkia, tondũ nĩ njũĩ mathaa no mathiĩte, na gaka ngũria nyina wa Asen Joy. Joy nĩ kairĩtu gakwa, na kairĩtu gakwa nĩguo getagwo Joy. Nĩ twarĩkanĩrire atĩ rĩrĩa ndathomithagia kũrĩa rendio-inĩ, ndathomithagia ngarĩhia, ndamarĩhagia ngiri 50 kwarĩria atumia. Rĩu thikũ ici matindĩhaga, nĩ kũnyandĩka manyandĩkire permanently. Koguo Joy, tũkĩrĩkanĩra nĩ ũkũbanga semina ya atumia maiyũre kũrĩa kanitha headquarter, ũnjĩte njũke tũmarĩrie, tondũ ona nĩ ngĩkũrire Joy, no mũhaka wĩra ũyũ tuone andũ a kũnengera akwĩraga atumia, na tondũ nĩ ndonire wakinyũkia gakinya kau, thũ cia ũhoro wa ma ikĩenda gũgũcokia thĩ. Ngĩra mboi ĩno waga kũnyitĩrĩra kairĩtu kau, maithuĩ nĩ twathira. I salute you atĩ nginya hau twakinyire, you made Joy who she is today. Joy, ndakwĩhĩtithia na thwariga cia mĩgoma, ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga, mwaka ũyũ ndũgathire tũtigakinye mweri wa ĩtano ũtanjĩtĩte semina ya atumia, na ti ũteti, ũteti ca, tũke twarie ũhoro wa mũtũrĩre, atumia matukanĩte, atumia single, atumia arĩa mateirwo, atumia acio arata bishofu a ndigwa, na atumia acio angĩ a my husband, othe hamwe ũmaiyũrie kũrĩa. Bishop Ben agoka atũhe kĩrathimo tu, hĩndĩ ĩyo nĩwe ũgakorwo wĩ gĩtĩ-inĩ. Na ndakũhĩtithia na thwariga cia mĩgoma atĩ kĩu gĩthomo no mũhaka tũthome na atumia ate haya ndakaribishwo nĩ atumia. The ball is in your court. Bishop agoka atũhe kĩrathimo, nawe tũtigĩrwo nawe tũhe atumia ũhoro, na warĩka ndĩmahe mũcere na mboco, tondũ nĩcio ngĩraga kũrĩa ngauga no mekũrĩa, mũkũrĩa mũcere na mboco. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Njoĩ tũtigakinyie mĩ tũtarĩirie atumia, na ti siasa, it is a rally ĩgakorwo live, na tũtirĩ ũndũ tũkaria wĩgiĩ ũteti tiga ũhoro wa mĩtũrĩre. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Bishop Jen, nĩ ngũhoyagĩra Ngai. Asante. Na nĩ ũngenagia. Thank you. Twĩ maũndũ maingĩ mũno tũhanainie nawe, na twaciarirwo Januari. Ĩĩ. No ndĩronire waciarirwo ndĩ form 1. Rĩu ndagũthaitha, please, tũheane itĩo. Let us appreciate Thank you. our woman rep. Tũhũrĩre wa mũratha rũhĩ rwega. Kĩrĩa njũĩ. Wa mũratha. Andũ akwa nĩ moĩ rĩrĩ kĩgongona. moko matheri. Hĩtũka. Ũka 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 Pastor Kim nĩgetha wamũkĩre kĩrĩa mũtarĩ. Ũmũthĩ ndĩroka kuongerera na ndinarĩkia. Nĩ mwanjĩra mũndũ wa fire si fire arehe mbia cia kanitha? Anĩrĩrai njigue. Arehe gũkũ? Inyuĩ? Haya, niĩ mwene nĩ ndoka kawĩra karĩa gatigarĩrĩte nĩ ndarehera 20,000. Nĩ wongererwo 20,000 nĩ our women rep. Ngai witũ arokũrathima na Ngai agwĩke wega. Ah, ũndũ ũrĩa mũtakoragwo mũĩ ah, wa mũratha ahikĩtio nĩ mũtungatĩri na kwao nĩ gũbani kũhana o gwakwa mũthuri ti mwaria mũno mũtumia nĩwe mwaria mũno nakuo gwitũ fire si fire nĩ ũyũ nake Reverend Joy agakĩhorerera no Ngai aba- Ngai abangaga ũguo nĩ ũndũ wa harĩa ha mũthuri akĩnegena nũ ũngĩhorerio ũngĩ rĩu nĩ ũkenda kũmenya kĩrimũ nũ mĩcio we na